with fresh visit to State House. Haha nitagukorwo makiongerera cumbe igoro ria kironda ni ukuririkana abunge aya ni merega gukorwo magigitungio mucarica ni kumana na gukorwo makinyitanira na maundu ma thirikari thengia wao gukorwo macagurirwo na ciama iria ikinyitaga mbaru na njira nene mwena wa mung'ethaniro na in this case ni kiama kia ODM na thengia wao gukorwo magikioneka ni magukorwo makioerwo makinya ma kiwatho ni kiama ni marakorirwo magicerera President William Ruto thigai-ini wa iregi undu ndukenetie andu aria manyitaga na mbaru na ng'u atongoria ng'u akiama kia ODM ni tukumurika macio Azimio's onslaught against Finance Act maundu maria Azimio marauga matiakorirwo makirumirirwo na njira iria yagiriire ni ngomonete gatheti-ini ndiria njukire ngikimithomanga na undu wa mbere ni uhoro wigie Finance Act was passed without involving the Senate macio ni tukumurika tukithie na mbere rucini rwa umuthi uguo niguo gatheti hana Brian Nino ti ati ndetereirwo kura no yetereirwo na gatheti ni iraguria ikauga how El Nino storm threatens already bruised economy ni haye bica ndona gatheti-ini itakire njaga ya mundu mugunda wake bebe ciharurukitio kuharurukio ni mai ni kuraura nawe hari ori ni njwe ni rona brori iraura ni yagithigithanio tondu no ngiuge na huhukanio nyingi na ruhuho na ni mbura iragicungiririe kinyagia iguo haya nigetha tuikirie KEMSA kwegereirwo guthukangia kana guthukangia dawa maya ni maundu mamwe ma maria tukumurika na nigetha tukorwo tukiingira ikereka-ini iria kumurika gatheti dawa cihetukie matuko kana iria ikoretwo ikiri shelf-ini na gukorwo citagikinyanirie ikiro ni cirerikana ni cia muigana wa bilioni 1.9 na ni ciagiririe gukorwo igithukangio ni tondu ni gukoragwo na kahinda karia gikoragwo kaheanitwo duration ni gukoragwo na manufacturing date oro hamwe na expiry date na kurerikana dawa nyingi iria iri mashelf-ini ni cireketie gukorwo ikihitukwo ni kahinda na riu uria gukoragwo gugikwo kiwatho ruhonge ruria ruthondekaga dawa bururi-ini ni ruo rwa KEMSA ni ruigereirwo rukorwo rugithukangia dawa icio ni tondu citingigikorwo ikihuthika ni muingi they are considered unfit for consumption kana usage kinya gukorwo igitwarwo mathibitari-ini na riu reke tuikirie na rugano ruu ngicokereria tumurike gatheti citu rucini rwa umuthi akiri muthenya wa Thursday tariki 14 toguo ndakwira tukurora gatheti ici cieri The Standard oro hamwe na gatheti ya The Daily Nation na tuhutie gatheti nyendete muno ya The Real Estate ni pull out ikoragwo gatheti-ini ya The Standard thakaida gatari kuraihu ruhonge rwa uguri na wendia wa dawa guku bururi-ini KEMSA ni rwirigirirwo guthukangia dawa cia muigana wa ciringi bilioni 1.9 dawa iria cihetukitie matuko ma kuhuthika na iria ciratuika ciaheanitwo ni wendi mwega no makiaga kuheana mataro iguru rigi utambia wa dawa icio kuringana na muikariri giti wa ruhonge ruu Irungu Nyakera. As expected, they are usually expiries and what we are doing is some of the expiries we have to seek cabinet concurrence for us to destroy. So we've already sought cabinet concurrence to be able to destroy the expired medicine. A lot of them is actually program medicine from our donor partners who gave us the medicine but probably were delayed in telling us where to take the medicine, so the medicine expired on us. So again, we'll be destroying that medicine. Makiria Nyakera ni eheranitie ruhonge ruu na hathara o yothe akiuga ati dawa icio ni cia mwaka muhetuku wa kigina. We have in terms for this financial year, for the last financial year was huge, was about 1.8 billion worth, but it was mostly from the donors, and it was mostly because of the change in regime of HIV. So they were using a different, came up with a new way of treating HIV. So all the things that they had bought for us, they told us to destroy, that they want to give us new ones. So it's not a loss from like our own money or because of our own inactivities. Thire wa thirikari cia kaunti kuri ruhonge rwa KEMSA ni unyihite na ciringi bilioni 1 kwa ihinda ria mieri 3 na riu thire uria mutigaru na wa ciringi bilioni 2.9 na uria uraciririrwo gatagati ka thirikari na ruhonge rwa KEMSA kuringana na ndumiriri ya Irungu Nyakera akinyitwo mbaru ni muirigite wa kamiti ya ugima wa mwiri kanjo-ini ya magavana Muthoni Njuki na uria ni gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi. Yes, counties owe us about 2.9 billion currently,
but also I would say that we are seeing a lot more activity from counties in paying. Actually, the last 2 months alone, actually we've already received almost $1 billion payment from counties. So we are seeing good traction. But I've also asked KEMSA to be a bit more aggressive also in having debt collection, because it's not very natural, to wake up and pay debt. It is very natural for you to go on demand. It's just human. That you cannot just wake up and say today I'm going to pay my debts. But kuringana na Muthoni riu ni wigiririki wa thirikari cia kaunti gutigirira ni cia hiuhia gikiro kia marihi ma thiri ucio kiria kirugameire gatagati ka gicunje kia 70 nginyagia gicunje kia 40 harĩ 100. Handu-ini ha Muthingi TV, ritwa riakwa ni Chege wa Wanjohi. Tukuigire mwako imwe hari kumurika ngatheti rucini rwa umuthi ina Peter Kifuko na mundu gwitwo David Budia. Karibuni sana, twakena kunyikanira na inywe geithia imwiro de dikuna nigetha tuigire mwako imwe. Joy ndari geithia mwiro de gitu wa Muthingi TV. Ni hinde inene terigite guko at least ni ndagicoka nigetha tikirunga igire ithatu haria bururi tugikinyite mambo ya economy na politics, uhoro wa policies cia thirikari. Ajuga ndi mukenu ni makinya maria turathie tukinyite maira twiriganite ngina thaa ici na tukona he makinya marathi makinyukitio ni thirikari ya yeku no tugukimachambuo tugithiao kahora tukimenya mariko mega na mariko moru na tuonekana hihi ni tugitigia haria ho kana tugubatara gwita kaundu kangi tena. Okay, asante sana, tukapata kunyitanira nawe oro rege. Yes, karibu mundu gwitwo Kifuko. Asante. Na nina gwicokia ngatho ni undu wa ugitwo muthenya ungi wa umuthi, muthenya uyu wa Thursday TBT. Tukiuge ni twakena ni gukiroka ringi na ngicokerie ngatho eroreri itu na ngimera tigakime hau ni tuguthi na mbere guthathaura maundu kuringana uria makihana. Buruni onekanga no ugithiete wega no kono uragithii ukirituhaga ta ngatheti ino ya Nation na ni roiganga iratu ni igutaruka makiria magoti ni mekuongerwo makiria andu atutume ni maundu meukome maritu hanini na riu unduria utumakagia ni ati ona makihitukio bunge itu anga matiko no ndungi no guthi mahitukitio ria merwo niguo riu mangikiongerera kiria kiho teu ici maisha ni mongerekia 25%. Magituika ni mekuongia another percent ndio haria tugitigara tuko turi ahinyiriku nikirikio twihaniga tugithathaure maundu mau. Oh yes, na tugire na economist haha kogo tukorora na tuthathaure kimathabu no nigutumitwo ngeithi ciaku ni mundu gwitwo Catherine aga oini wethanagira mawira arenda wira Kenya kana nja ya bururi goko ndikire ni kugiethanagira na aratakwa ni aratakwa murata wakwa kana murata ta waku. Yes, igiko njui handu ngamwirira uguo niguo hotati ati ama agent gucaria wira. Yes, asa ni murata wakwa o hanini ya friendly basis. Ati ugikorwo mundu gwitwo Charity kana Mbuthie haha na murata wake witagwo Joseph kana mutito ni murata wake muno no mutito na ko hihi ndari na wira na ni njui handu angiona kawira ni ngumwirira on a friendly basis. Okay, ndikirire Catherine ni yaria mitambo-ini mundu mugi ucio arenda wira ukinjihe ndeto icio wega twarikia atiri undu. Haya, asante andu ni wega nduko ni kaba kuyaria kwa andu mona ka opportunity ndangireka koriro andu ni makurangitie mawira tondu ni tware miro ni ku absorb ciana citu iria graduateaga. Yes, to graduateagia almost 1 million young men and women
wakora less than 10% niyo marayo mawira formal ugakora ona muno titakwenda mangienda kujisukuma muno ni uria society yoyaga maundu mau tondu warikia guthoma ri the next thing the society enda ukorwo ati uthome na wone wira na wone mbeca na utonge riu ni makoragwo mahinyiriirio muno ni society na andu aria mamarorete iguru ona to society tondu nginya aciari na siblings ciao riu magakora atiriri mundu ucio no orie wira anywhere ona no ende nginya uka na guku kwihitha na guku Nairobi eherere andu ao agicagiri na hau locality nigetha uhoro ucio umwehere na ndaugite atiriri ndauga atiriri unemployment in Kenya is a timed bomb ati hindi yo yothe no iripoke na ni uronire kuria mwena wa Gicua-ini mwana kia arathire stage aria itiria maguta arecina ngina arakua angi nao turaiguire report irarekirio ni this week on Monday irauga ciana nyingi iria ci rehab ni youth na ni athomu no riu maingiriire horo wa drug and abuse nigetha mariganirwo ni challenges iria cikorete andu acio athomu tugathiriri ona ni haha ndiri hindi jikoragwo mundu akakajira ndenda andu atatu eri ngaiga maikiria no andu magatu atiriri ni jathanagira mawi to agent riu wahota kuigua ndumirwo message ta 4 kana 5 ndirenda unjethere handu ndirenda unjethere internship ndirenda unjethere attachment ndirenda unjethere no cia kiumira ri tukimaheaga no ti ati ni agency tukoragwo nacio ni ngoro nene na taringi ugakimenya mundu uria heanaga na maybe tondu ni makio ni ugitongoragia youth maybe magakimenya ndungiaga mundu ine maindi uria already uramenya qualification ciake. Very true. Thank you muno ni mugikaga wega. Masai Daniel oga ndimugeithie ari kuria Joska ani athiangaga mabũrũri ma Tanzania ni andu aria ngomonaga opportunity kuria Tanzania ndikĩoĩ gwĩciria gũkũ nĩkĩo aratugeithia. Haya, gazeti ya The Standard irauga MPs there Raila with fresh visit to the State House. More pain, hiyo niyo headline ya gazeti ya The Daily Nation. Last, the Treasury proposes new high taxes. Na tuambĩrĩrie na ĩrĩkũ? Bajirie nene ya magoti. Tuambĩrĩrie na ya magoti. Toru haha niho buri ikuire tatha wayo wothe. Currently ni ati cost of living ni ongererekete kuma last year nginya this year na 25%. 25% ni kuga ati maundu maria mothe tureka ndogora wa kiri uraguraga uria waguraga last time ni kiongererekete na kiwango fulani. Riu ri nie ona nikihandi na kio maenda kuongera tax ingi na niguo tuhinyiririkire mafactory niguo mahingirwo ria rithu toto kongira audi nyita njeri uhoro wa gikuyu kuria ku representagwo ni leader of majority kwina factory cie deri kuna factory uguka kuigwa Mazambezi si hau ifutete andu hakuhe othe he factory ingi ugithie na gikuyu factory imwe ya nguo he factory ingi hau ya tissue he factory ingi ina he factory ingi haria kianda ya miferethi ria andu ni gufutwo marafutwo wira niona ni imwe ni ndigagwo ati the members of parliament aria tuthuraga ri kai mataiguaga tau niguo andu mena thina muingi maratira makihura thimu mundu akoige ndina ciana ni ndirarugamirio wira kwina mathina real kwani where are these members of parliament kana mundu athurwo we athi aika comfort zone we ni uguo wira wake no kuhurira thirikari no mwaka the national government irwo horo wama ati magoti marongerera ni maratuma investors maremone ku invest na andu itu makarusi mawira nikio raigwa hindi ciothe turatira tukihurirwo thimu jariria wira na mawira mau ni maria gutari nie icon ni ingiorio ani ndigithomeire maundu ma finances mono ni thomeire horo wa financial advising na thini wa insurance selling kwedia insurance na kwedia stocks iyo cio ni gwira ya thomeire but icon ni ingiorio ingeiga VAT eno enyihio kuma
18 kuma 16% to 14%. Tondu ningi policy yakwa ni iria ya muhindi. Thondeka ciringi imwe uthondeke ciringi imwe nyingi. Tiga kwenda guthondeka ciringi 10 uthondeke ciringi 10 ino imwe. Koguo ni policy yakwa ikiuga thirikari handu ha kuongera VAT, handu ha kuongera magoti. It can be able even to surpass this target ya 650 billion. Ingehota kunyihia igoti na encourage andu aingi moke mahure biashara kundu kuriku. Thank you. Then we have Gazeti Reuga, Kenya current VAT rate is 16%, while other EACC state charge 18%. Ukirona Budia, Reuga, brace yourself for tougher times as President William Ruto's administration plans yet another round of additional taxes targeting farmers. Reuga targeted to their farmers, landlords, car owners, small traders, na how majority, and even schools with swimming pools. Oh, okay. The new proposals also seek changes to VAT, which may go up, and a review of exercise duty on fuel products, which will send ripples across the economy, hitting hard millions of Kenyans struggling under the current high cost of living. No horosho page 7. Na niho ndirakwira riu mabũrũri maria tukuhanĩrĩirie namo marahũthĩra 18%, na rĩu thirikari ngũgĩciria ĩrarigwo ithirĩrĩ at 16%. Nĩ tutio kĩongerere. Maũndũ ma economy njaragia ndatũkwaria ũhoro wa economy na ũrĩa economy cia mabũrũri mareyaka. Njaragia with a lot of passion, ngimenyaga ũrĩa ndĩraria ona ingĩtwarwo mbere ya ma economist marĩa mathomu piũ. Ũhoro ũcio nĩguo ngĩruta. No nĩ nyona mũthomu piũ rĩu. Rĩu kũrĩa ngĩathomu piũ mena nginya masters na PhD na doctorates. Rĩu acio rĩu matikĩrĩ seniors. No rĩu rĩ gakorwo nĩcio basic ya ũhoro ũcio wothe na ũtaũku wa maũndũ ma economy. It's general no ũrĩa o magĩthomete magagĩkĩria harĩa ngĩkinyĩtie. Njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa economy tutikoragwo tutiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩingĩria kĩndũ gĩtagwo politics. Nĩ tũhotage kwaria ũhoro wa economy na njĩra ya waragania, tũtekũhenania tũkĩaragia ma ũrĩa kũrĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ njiguaga ũru mũno ndakora atĩ mũndũ akĩingĩria politics na akĩhenania maũndũ megiĩ economy. Tondũ rĩrĩ ũratũhenia o rĩndĩ tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ũguo ũratwĩra rĩ nĩ ũhoro wa heni. Twarĩ haha nawe nĩ ndirikanaga wĩkwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndirona arĩ wega kuongerera magoti tondũ nĩ mũkũnenehia cost of living nĩ gũthiĩ igũrũ reke tuge ũguo. Na ndarora rĩ kuma hĩndĩ ĩyo tweranaga nginya ũmũthĩ rĩ indo nĩ ciongererekire nĩguo nĩ ũndũ wa kuongerera maguta na kuongerera magoti marĩa marĩho. Na rĩu nginya hau tũkinyĩte rĩu nyingĩ rĩ nĩ marenda kuongerera mũno nginya gũkĩra rĩu. Na njuge atĩrĩrĩ amenya nĩ hekũrehe reke njuge twarĩkia gũthurana rĩ ũhoro wa Kenya kwanza na Azimio reke ũthiragĩre hau. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ twĩ a Kenya ithuothe reke tũdimandage tũcokerio ciũria kũringana na ciũria. Tũtekwenda kuona tarĩ mwena wa Azimio kana mwena wa Kenya kwa. Nĩ rĩu rĩrĩ mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũ introduce igoti na no nginya tũkora uti ministries na okorwo Central Bank okorwo nĩ Ministry of Education tũkahota kũmetana marĩtwa nĩgetha mamenyeke harĩa marabĩrwo. Tondũ rĩrĩ wahota kuga thirikari yothe ya arutwo nĩ ĩrabĩrwo ũkaririkanĩrwo atĩrĩrĩ ĩna branches ciria cirathondeka thirikari yo he arĩa mararuta mawĩra wega nĩũronire makĩ-quality the infrastructure he arĩa mararuta wĩra wega na he arĩa mararuta wĩra ũru ndingĩnagwo nĩ kuo. Tondũ rĩrĩ watwĩra atĩ nĩ ũgũtax reke ngwĩre hena tax ĩro ĩrarehwo nĩ treasury ĩretwo swimming tax. Ngwendaga rĩrĩ tũhutio o kidogo nĩ tũkũrika nĩgetha tũmũrĩke tuone atĩrĩrĩ nĩwaigua andũ arĩa maratargetwo landlords, car owners, small traders and even schools nĩgetha tuone thirikari ĩkiuga nĩ ĩrenda kũrora mũrĩmi ũyũ mũnini ririkana nĩ thirikari ya hustler na no maraigĩrĩrwo magoti tuone balance yo strike atĩa. Koguo ngwendaga woni nĩgetha tũrore maũndũ mangĩ ha tũrĩingĩra. Koguo wauga atĩa rĩu bottom line nĩ atĩrĩrĩ
already nitwekire decision tukiuga atiriri tutingikomba mbeca na riu ri ona iria iragikombo ri stiratwarana stire mubango-ini wa thirikari iyo ciari cia budget ya hindi icio maraugaga ni irakombagwo ri irari cia gubandi budget ya hindi wengi thaa ici ri tondu nitwogire tutigukomba ri riu ri no nginya tuingire mihuko itu twethe mbeca cia gubandi maendeleo ma thirikari na thirikari uria irarana kuongerera VAT ni itua ria treasury ya kugeria gwetha mbeca nyingi cia gubandi economy gitu. Asante sana. Turore macio mangĩ nĩ tũkũrora tũkũrikana warie to the 18%, the 30% ya landlord, the 5% ya endia a matumbĩ na marithagia ngũkũ. Reke tũthiĩ page 2 gatheti haha na quote of the day tikĩkania tũkũhũthĩra quote of the day nĩ ya Jalas. Jalango arauga atiriri, I'm a member of ODM and that is the party I will use to vie for my second term unless they want to lose this Langata seat. Mumundu ekaga uguo na ithuĩ twanaruo na nĩ ithuĩ twana niĩ ndanaruo na ndanarumenya niĩ ndanarugama ndanathurwo ndanatungata mĩaka 5 ndanarugama rĩngĩ ndanaga gũthurwo na ndikĩrwo ndĩ last time ndiakĩrũgamia mundu hau onaga tari we mukihonia gĩa kugwa ri Jarango ni munyaka ararĩire na kĩngĩtio muthi kũngĩkona mũmbunge ũngĩ wa ODM na ti Jarango tondu ndakwĩrire waingĩra siasa-inĩ no mwaka ũigananie politics na maundu ma kĩama maundu yani no mwaka ũigananie maundu mothe na we ũririkane ona ũngĩkorwo tarĩ ho no gũkorwo na mũmbunge rĩu koguo ri no mĩario nĩ mĩega ya gwĩ console nĩ tũronire ira nĩ mararĩ state house against the will of the party it's okay hatirĩ handũ hena mahiteko megũthi kũu nĩgetha marehe maendeleo kwao ri well and good but I can assure you 90% if not 100% ya andũ acio mararĩ state house ri gũtirĩ ũgacoka gwake na nĩ gũgathurwo andũ angĩ a ODM tunyitithanie horo ũcio na first page ya ngathĩti ya The Standard ĩkuotie ya Jalas MP Dear Raila with fresh visit to State House. Hani kuongerera rĩrĩ cumbĩ igũrũ rĩa kĩronda is to add insult into an injury. Wĩna kĩronda no kuongera insult koguo gĩkarũra biũ na nĩ mena macira igoti-inĩ igoti-inĩ ĩrarũga nĩ ndĩronire handũ handĩkĩtwo atĩ igoti-inĩ rĩrambire kũrũgamia suspension yao nĩ tũkĩũria maũndũ marathi bũrũri ũyũ tũtingĩtira tũkĩmadiscuss mũno no rĩu nĩ mebange mĩaka 5 nĩ mahange mĩaka 5 ni magerie kuicariria kanyamu ga kuria miaka 5 to ndakwira ndinama na history ya bururi uyu 90% or 100% ya ajumbe ciothe gutiri ugacoka kwao kugo rumeteithie kahinda kariko ona maga kuingatwo for the second time natuonekana da muimete nu Nyanza iyo nitakugona gathoni wa mucomba twarakiri against medicare ma thirikari ona kegwacoka ni hinya ni getha mbuthiarie kiama kigikakorwo niki ona guku gwitu central ni tuonete kiria niki andu ta ithuĩ tondu tiari thini wa UDA tutiarugamire kiama nikirako kina thauti nene muno thini wa Central Province na ni ndiratumiro ngeithira ndirari Malmanet ward ndiragicemania na county secretary wa Laikipia county na MCA marana ndiramera ni ngukana ni ngukwithia no amukira ngeithia kundu kuma Laikipia county kuma Central Province last time ni tuonire ati gwathurirwo yellow riu next time kungigatuka ugathurwo yellow na gathuito ni mwega muno aimo tigiti wa yellow ndagathu you see it's so clear you can wanyita ni bururi ni urathina tau ni ukuririkana tikwenda ku discuss mundu last time wathurwo ni kwa ina tu icio tunini ari natio ni murata wakwa muno no hindi ria hotire guka na akiingira hari andu mari na akiingira thini wa yellow ni athurirwo kuni githungu na ni githunguri is a very complicated constituency to guthuragwo one of the senior farmers wenda kiria korwe farmer koguo uhoro wa kiama thini wa bururi uyu gutangicenjia ungiremo ni gwibanga kwiyaraina kiama na thaithio tukoretwo tetini ni tukiona nikio ona arimo tutekurugama waremo ni kwiyaraina kiama na warega ku get opportunity thini wa kiama you just step aside sit down and wait asante ukiuga atia mundu gwitobithia ani atongoria na ni wakĩigua mundu retwo Jalas no igua quote yake ni mundu ũraigwĩka ena etagwo ni sure bet ni njega ya kũjiconsole no maundu ma ithurano ni maundu maritũ na ndĩrakĩona mũndũ gwĩtwo etagwo atia
comedian Jarango ucio ũngĩ Eric Omondi nĩ aragĩbanga na gĩtĩ kĩu rĩu ngwĩciria angĩgĩtunywo nĩ arenda gĩkĩ kĩarang'ata andũ angĩ me interested rĩu no magĩtitimũra njokere mĩario ya president Ruto no magatitimũra na kĩngwĩre mĩario ya Ruto ũrĩa augire nĩgetha ndĩmũsupport augire atĩrĩrĩ ũngĩkona watua kũingatwo kĩama wetha nĩ kĩama kĩngĩ kana kĩngĩ tondũ nĩ mũtiraiguithania na mwene kĩama iyo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ already wĩna ambition ingĩ nene gũkĩra icia ciake augire atĩrĩrĩ njuge specifically augire augire atĩrĩrĩ ũngĩona wĩ hakuhĩ kũingatwo DM nĩ hĩndĩ maũndũ maku marenda kwagĩra wanyita rĩu agĩkorwo nĩ hĩndĩ Jarango arenda kũingatwo tondũ arauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũndũ wa mbere waingatirwo President Ruto nĩ mũndũ wa mbere waingatĩtwo ODM maũndũ atuĩkire president mbere ya Raila Odinga na njuge atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩu gũgũ kĩa Lang'ata rĩ ti kuga atĩ nĩ kĩa ODM haca tondũ rĩrĩ candidate ũrĩa ũrarĩ ho rĩ arũgamĩte na kĩama kĩrĩkũ tondũ kũmaanisha nĩ UDA akĩingĩra ingĩrĩta Jubilee kũmaanisha arĩ mwena wa Ruto na ndarĩ mwena wa Raila kĩu arĩ mwena wa Uhuru yes na ndarĩ mwena wa thirikari hĩndĩ ĩyo rita rĩrĩ ararũgama na UDA arakĩgwa nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ ti atĩ nĩ stronghold no nginya ĩkorwo nĩ ODM kũmaanisha atĩrĩrĩ ũngĩhota kũjoin ũngĩhota gũconnect na ngoro cia andũ at personal level ona ũngĩthiĩ na kĩama kĩrĩkũ no thake kandi wega tondũ rĩrĩ ona kwĩna wave central Kenya ya UDA nituonire mũndũ ta kũrũria nginya akĩhota andũ mena ciama na ingĩrĩte atarĩ na kĩama kũmaanisha atĩrĩrĩ ũngĩhota gũconnect ati hati na andũ nĩ ona mũmbunge ta wa Laikipia East Laikipia West ni West ka ni Mwangi wa Kĩnjũri arũgamĩte na kĩama gĩake na akĩhota andũ a UDA kũmaanisha atĩrĩ ũngĩhota gũconnect na andũ at heart na rĩu nĩ ndĩreciria Jarango already nĩ amenyete andũ arĩa aratungatĩra na ũrĩa aratungata na the best thing na Jarango nĩ atĩrĩrĩ arahĩtania na kĩama akaingĩra thirikari-inĩ kũmaanisha ona kĩama kĩgĩtua kũmũingata rĩ tondũ nĩ njũĩ ũrĩa thirikari cingagĩrĩra maũndũ ma utongoria ri ni hinya muno kiatu kiama-ini kia ODM. Okay, asante sana. Haumana mamwe maũndũ marĩa Azimio ĩraneana metha-inĩ me ngathĩti-inĩ ya The Standard Kĩbũkũ no tũhutie mamwe rĩngĩ yes Azimio onslaught against Finance Act nĩ mũgũtũteithia gũthathaũra. Opposition leader Raila Odinga leads a team of lawyers, civil society and activists to reject the Finance Act 2023 and pleads with judges not to be intimidated as the government responds. Nĩ maũndũ marĩkũ macio Raila ara petition? Housing levy contravenes Employment Act which sets the amount to be deducted from employees. Insurance compensation cannot be taxed since it's not payment for goods or services. The Finance Act was passed without involving the Senate. No public participation. Parliament sneaked 22 new provisions not in original draft. Haha, buthia no tuteithie. Yes. Kwina major announcement yegweko Raila Odinga kuhusu the ongoing talks. Ani hankwa ndirona ekugatigane nayo. Simply because ndanona kĩrĩa arendaga. Tondu ni hakuria njui ni ati Raila arageria kuhuthira the bilateral talks kugeria kunegotiate kĩndũ he thirikari-inĩ. And I will always, for personal interest. Yes, and I will always say that very clear. Tondu riri aikorwo genuine na maundu maya arauga bipartisan marĩrĩrio ri arenda kwaria na thirikari nĩguo no MP yake mathie kwaria na thirikari uhoro wa maendeleo ri akamaingata kĩama. Uguo nĩ mũndũ urauga atiriri unless niĩ njuge ũrĩa gũkwario harĩa metha igũrũ ri niĩ mũtingĩtĩkĩrio kwaria na kĩ na thirikari. Na njoke tuge atiriri aikorwo Raila nĩ macemanirie na President Ruto aterĩte abunge ake ri na Kalonzo agĩcoka agĩthiĩ State House hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na icera na ma president ma cia Africa ri acio matinaingatwo ODM no aya abunge ri nĩ maraingatwo kũmaanisha atĩrĩrĩ mũndũ arathiĩ State House kana arenda kwaria na thirikari on his personal basis na maũndũ marĩa ararehe ri reke ngwĩre
maugaga atiriri ungenda kumenya mutongoria waku ri abio muhe kura ucoke weterere thura tondu ataingirite hau ri metuaga mwega muno mago champion maundu maku no amuthura amuhe kura ri niguo kamenya rangi wake. Okay. Niguo ndauga atiriri mundu uyu gwitura ira Odinga hete maundu ararehe haha mbere ati nigetha oneke ara champion maundu mandu no riri tatigeire twerwo atiriri reality tatigeire twerwo atiriri maandamano magathira mutu wacoka igana ni ndiye ka mutu no hagicokire igana rimwe no maandamano ni mathirire na maandamano matathirite ri Raila ni macemanirie na Ruto. Haya, twetere tuigwa ni wa kibuku announcement iyo irari ngatheti-ini ya ira big announcement arake expect gukorwa akianirira na ndikio kana kuria ndeigwa makiheana mawonia ya gukorwa guthitwo ngundi cianda nie most important na tuithuo the turoria ithuĩ angĩhota gwĩka visa ngaupo icio ciake iria ekaga kana ũrĩa ũyekaga tuote kũgũithĩrio tu mũrio hanini tondu ungetia won ndakwira oro ringi ndakwira ta ithuĩ kuria Kikuyu we are so much affected niguo factory hingitwo na andu mena thina muingi muno na hindi ya mundu ucio ena thina ndangikirarira wi hau either you give willing kana unwilling ri maundu ni maya ikugo hindi ria nyonete uguo nie ni nguigwa ndina kieha muno iko hari undu mangiota Raila angika maundu mahutha investors yo ma investite gwitu mahote guthina mbere ku absorb andu aria marari nao matige kuma reduce ni ngiuga mwathani arogocwo tondu the ground mambo ni different ground maundu uria mahana ni maritu muno na riu kuria ground gana haria tukinyite kana nie kugea na personal interest kana ndekugea na personal interest we are talking about food irio cia mundu naga kuria nie gukua mambo ni ngumu sana huko nje na nikio doria leader of majority ni MP wa Kikuyu factory andu marari reduce ndaraona maundu mau who is he representing but the reality the reality things are so tough and especially akura kuguta aciana itirathie cukuru cia andu amwe nacio ni andu marangora to ni ngikaraga oro ku muci ndikaraga kundu ku na ici ni county iria ndari uhoro wa Gikuyu ndari uhoro wa Gikuyu ati factory ndagota iria cie nderi iria cia mabati na mathaburia iria ihari uguka kuingira nderi ukihituke nderi duka-ini na primary uthina hau kia ndo kore iria ithondekaga nguo na tissue no thi hare kia nderi ingi cia miberethi no thi iria ingi cia dawa andu ni kunyihio maranyihio to factory iroiga the cost of production has become too much because of the taxes zirongereirwo wewe mubunge wa uri urathi gutetera thirikari uri kuona mbeca andu hotete uri andu aku meguko mario mawira kugithuka view ni ni tugetie gukaya na ndaigwa na mbuthia hindi ari hani akaire in his own na tukoiga ati kugia mago na mangiohitia mongerere riu ni gwathuka view ni adio ni athe tugwika thiri andu acio twathurire ri can they for once mathi maikare thina president is a listening president mambo igwithie mamwire andu ni mawira marate ni twike kaundui to encourage investors ya mathina mbere ku invest ona magakuongera mundu ungi wa wira o group ile maraene o mathina mbere ku miabsolve ni tuko tweheretio kia thini wa gicagi so ni hakwa ni gwikira twikirire muno kwamba kuriha ngombo tondu ni buthia ni agutwira ni we economist no ni hakwa ni ndiaria as a layman mundu wa kawaida ni ngoigati thirikari initai na mathina maingi muno no mbuthia ni guthathaura to ucio niguo wira wake no ni ngona ati gacira karia magerete gakuongera igoti ni gacira ge gutumiza na njira nene muno na ni waigwa andu ni mawira marate tutikwa ucoka kaundu kangi turae na hindi ngi ati mubunge aroka kana MC aroka kuhe andu mutu no ni tu empower andu ana makome mawira-ini mao tondu wona twagera gacira gaka tuguthie haria turari ati andu nginya makahuta gwatuika ni maraheo relief food ni maraheo tutikwenda uguo koguo nie ngoiga atiriri I don't care what Raila is negotiating with. But most importantly ona tumira uhoro wa maundu wa tax billion as a shield gwicariria kiria gwicariria we don't care I get to read ati okinyete handu ha ona heo nuthumuga kana heo kana I don't care because I'm not interested in that government at all I'm not na nie ndirenda kindu
no kiria ndirenda ni atiriri aria neighbors yako tuikaraga nao kuria gicagiri matige kurira ucio urandikitwe ira factory yo ya nguori factory ya miferethi factory ya mabati acokio wira tondu nie nani ciringi imwe ndirona ndingijiga na twi nake no uri ungi thank you kibokwaria ta Kenya inge matiramaka matirenda kumenya kana raiga ni akuheo thirikari kada kuheo bora mutu uthiete atongoria na ore mari thirikari-ini matirenda kuona uyu raiga hando no mane ati na reality ni ati thogora wa muturire uri iguru ngirora na ringi ningi uringithanitie nigetha ututhathaurire ngororaga mamwe ma maundu maria thirikari iracokeria azimio no igwa azimio rauga na maundu ta for instance the Finance Act was passed without involving the Senate. Thirikari kauga the two speakers were in concurrence that the bill did not concern the counties. No public participation was done. Imwana wa azimio. Now thirikari kauga government has a legitimate mandate to impose taxes to implement its. Yani mena hinya wao magihudira tonginya ma involve the public. Kiuria gigoka haha mbudire ni wakigwa ni webati gututhathaurira maundu ki mathabu. Ngombo nicio kuriha ngombo niyo priority ya thirikari tondu uguo niguo kurakioneka. Twaumire Finance Act recently irakihitukio na the public participation na ndunguka makaririria na kina no kigire ni kuhituka ona riu ringi no gitwire kana ici ni kuhituka no iyo niyo priority yao ya mbere thiaga atiriri ona gikuyu ni ugire kuriha ihinda rĩa kũrĩa kinya rĩa kũrĩha thirĩ no nginya ũrĩhe na reke nguhe example ũrĩa kũrathiĩ nĩgetha wĩtĩkĩtwo irima irĩkũ ũkorwo wĩna ciringi 100 uga thirikari ĩna ciringi 100 yes ĩrahũthĩra ciringi 58 kũrĩha rũni ciringi 58 kũrĩha rũni wĩna ciringi 100 ũgatũmĩra 58 kũrĩha rũni in the next 3 years ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra ciringi 70 kũrĩha rũni wĩna ciringi 100 Karwathi rukiongerereka tondu kwina maroni mangi maramakua uria turathi na mbere tondu tukombaga ukero kari after miaka 10 ugakomba ringi miaka 15 riu no amenya uyu wa 10 no ugakenyita hano wa 15 tondu no miaka 5 riu no menya riu ha he ciringi cio 70 ri hena ingi 40 cia kuriha mundu wa kuruta wira na hena ingi ta 10 cia kuriha riu ugakora atiriri ona ciringi cigana rimwe ri citiraigana maundu maria thirikari rende thi na mbere tondu already nginya ni ireka development na maundu maingi ugakora atiriri tariu ni ukuona thirikari ngathiti ya nation ni kugite ati ni marabatarwo 650 billion nigetha cigane iria marabatara gwetha ngakiuga atiriri tugithurana ri haha ni ngucokeria Wanjiko ngwira atiriri ugithurana ri tigai kurora ati mundu tariu hindi wengi mararoraga atiriri mundu wi kuruma Uhuru wa Kenyatta wega mundu wi kugathiriria Ruto wega na mundu uramahe mbeca wega wathie kwi ndurire iria ingiri mundu wi kuruma Ruto wega mundu wi kwaria wega no makariganirwo atiriri mundu no arehwo king'ang'a-ini ahote kwijieleza auke na kaundu ga gusolve problem fulani tondu ndironire MP fulani itekwenda gutinda agitaja akiuria uhoro wa climate change ni wa Kisumu ici ndeke tumutaje ndarahota kuga undu arauga ni mai ni maratherukanga ni marahiũhanga ni kurahora araugire ni riri ni aici irayeyuka mundu ucio ngithi kumuria uria thirikari igwika nigetha itige kurehe igoti nene kana kiri ndangihota ucio uguo mundu ucio athuritwo ni riri ni uria arahota gukayururuka uria Ruto muru akendwo ni andu bau atiriri meciria-ini maitu ni tumenyage atiriri turathura mundu ugucoka ukorwo ewe wa uteithio witu handu hana tondu riri tungithura nikio ngenagio ni wa mucoba muno auga ona ukorwo ndari popular ri maundu mareugaga ri it is that and that tondu atiriri mundu uria wina murigo munene thaa ici ni Kenya tutibataire kumuongerera murigo ngi na akahurwo muno ni ciama tariu na thaa ici reke ngwire gibuku tiga hagura uga ati ma represent mundu at once they will never do that iri wageria kuma njira ni cia president na ni utongoragia kiama ukaja riu gukirietia uthu nake nikio maundu maya ana tori wa mungethaniro takire wa kuona handu na atiriri maundu maya mathutire tigana ina kwirwo thuti thuti icio nicio iguturagia muturagia na thina tondu mundu tarikia kiama ta mundu ta kururia umuthi ngiukira uge ndikwenda manyamu mauma biru mauma finance naki gutire mundu ungimuria kiuria in fact
no nginya demand kwerezerwo muno uria kurathie no mundu wa UD ukakerwo atiriri kiama kiraugire no nginya weke atia we menye uria gutetera point iyo nginya ingirane riu uraigwa atiriri mundu aroka gutira atiri yakwe kugerera mutu ici ri turerwo ni uragwa niguo na hau na githito hakiri twe tondu nyonaga makoma kirongoreria numbers ni ndu wako ukuhitukia maundu maya thiini wa bunge koguo kiama ni kiroragwo muno kiama ri interest cia kiama ri si champion nago ni aria me bunge nwanyita na ona mundu ndaheagwo chance ya kwenji explain aria matongoragia kiama mauo niguo guthia na nikio wonire mundu the mugathe Uhuru wa Kenyatta ndiria maundu marituhire muno kiama giake kia Jubilee giria turari aya gikohe andu matamuthikagiriria ri athire akinyita mwena uria ungi akimarehe ku nigetha namba yongongerereke nigetha auga ri tondu ona aya mataru ni nawe ri no uyu ri tutingihota na andu aria othe mbegu tutingihota gukorwo ni turanyitanira no nginya tukorwo atiriri agiko twi kiama kimwe ri kiama kiu na wathi against ugafuta nikio rona mundu ta Mr. Raila Odinga akienda kuingata bunge tondu weri ararugama no uria niwe rera kiama uria gigwika andu me kiama-ini makauma the solution itu ri ina mukenya wa kawaida indu yengi tondu tuguthoma na ritu na kiagwire tutithomete ni tuguthoma na tuguthoma uru nginya ndiria mukauga atiriri twambe tuige politics cia ukabira na cia kuheo mbeca kando tuthuria taru ni ndonaga mundu gwitwo Orengo akirugama akagi point cia kiginyo kaigwa atiri enyewe andu arariria ri ni marari present wega ni mundu ramenyo no wakora acio itacio tukugaga kiria ri acio matingihota go champion kid na reke gwire ha maracokaniria ati bipartisan kiaga ni kurathondeketwo ati matinahusisha bunge anga ki it's a waste of time. Those people are just being politicians. Haya tukigira ikereka ria keri ri tukurora uga hari igana rimwe shilingi 58 turari hathiri tugatigwo na 42 bob 42 bob no ni refati kurehe maendeleo ni refati kureha mishara irihagwo na 30 hiyo 50 42 cia tigana ri mishara irihagwo na 30 tugatigwo na 12 o ru development ri ikuya kindu ta 20 nona ni tuthire gwithire riu nikio rona magoti marenda kuongererwo nigetha tukabaka thiri. Haya tuguka hau abetigenda ciake abirona kifoko ari page 21 page 21 yothe ni county yake abu wa matangiruragia ciuria ina raugire ni cartel cirenda kumuhagura no haha mano horonge Ruto at 1 turakorirwo tugikungwira mwaka ucio umwe. Focus on women education, why president has failed to deliver for women and his high score in education. Tuhutie horocio na ihenya we page 4 gatheti-ini no na nigetha tucoke tumurike horo wigi arimi aya anini Kikuyu Nation ni ahoria biacara ringi. President records major wins in education sector. Niguo kurerikana no hakinya haha akigura campaign yaugaga namba ya atumia ni kuongererwo aigurika kinya cabinet secretary aria ni dashi namba ni 22 right kwa tukete nubu kogo 11 dashi ni igana are they not 22 the cabinet secretary is 22 how many women do we have in the cabinet secretary do you unless dore na beyo wega no masikinyete 11 around 6 koguo na namba ringi kiri nuthu-ini no ni akipromise kauga maguko mari 50-50 undu cio ngathiti rauga ndakinyitie no maundu makigimainie na githomo ni kurerikana nionekete agiteithiriria hakinya ni mishara ya arimu hakinya ni horo wigi the funding model kuri arutwo macenero nekekete undu ona gutwika arutwo on the other side igwa maibanege na muno twari nao haha muthenya ungi oyo wa TBT na no igwie tukoretwo na atongoria a arutwo maita meri na tukaigua othe matiganire to ni maroiga gauge yo ratu parameter ratu miro ya kuma gauge ati who is vulnerable and most vulnerable yo ndiroka wega ikoguo ni ndiroiga mando amathio na mbere gwika more research more and more nigetha ma make sure ati nyamura the kind of model meguka nayo nirie kwota guteithia ciana na nie ndienda muno ku emphasize uhoro wa poverty tondu poverty ti njega na ni uru muno tutinde tukigweta uhoro wa thina to Ngai no atu ni tumuhoe atuteithie tukorwo twina hinya uhoro wa basari na kini mwega but
reke ciana ici turathomithia ri tukahota guci empower after githomo nigetha tugerie kuingata he kindu kimwe kierirwo ni Muthee Jomo Kenyatta kindu gitagwo ukia gutiri kindu ukiuruta ukia no rimu tondu icio cia nicio na murimu nicio itwara bururi na thutha no riu hatwambe twari uhoro wa ukia tuguikatia nigetha tweherio kia thiini wa bururi uyu andu amakoretwo me hau gabere thiini wa economy no itu ni makoretwo makiaria muno uhoro wa ku encourage more investors tutingeiganania na Tanganyika na Uganda gutiri andu a ku invest gutiri na andu acio matikiaga ni undu wa andu wao na tungika uguo ni gute ithuĩ twagire ku reduce that nigetha aria me ku mara invest ku moime ku moke ku no tungeiganania nao mundu ekuga atiriri neke thie kundu kungi horo wa atumia agikorwo hari na undu thirikari ya UDA yagirire gukorwo igikirira na nie ndiaria ndita mundu wa ground urikane ono ko ndiarugamire githurano kiu kiathirire no ndari ground ndita mutongoria wa kiama kia Jubilee thiini wa Kikuyu constituency na thiini wa Kiambu county ndakiriona kuga before mikoreria yagiukire gukitu wanga yushana nikio twakirucire terrible atumia ni merutire na njira nene muno thiini wa uhotani wa thirikari ino muno no makarumagwo kwenye urikani omwiki na karubo kari ate ningokira tene ningokira gathure ruto na ka ibuirwo kuria Murang'a na karubo kau gagithiuruka na njira nene muno atumia ni merutire na njira nene muno guthura thirikari ino ni undu wa promises iria mage promises ni mutumia wa mu promise no ni anyitaga undu na kaunyita we uri ingiuria andu a maitu iguaga aria me thirikari ine yeriai muhingie ciiraniro iria mweri iria atumia tondu nao ni marugamire na inyuĩ nigetha hindi ngiri matikanare mogukira tene kumuthura asanti reke tuikiria gwenda kuria mawoni ma Buthia no ndona guko twipa against tugicokereria ni twira mawoni maku mainie na githomo muno especially githomo ni tondira kimenya we ukikori thini wa gurufu ya Young Future Movement National ifuririria rikinyitithanetie mbeu njithi muno horo wigi githomo giki president arerwo ni aroneka ni arutite wira thini wa scorecard yake irauga githomo ni kimwe ahotete muno gukorwo agikiyukia na kurehe mogaruruku thutha ucio ni tukuingira horo wigie gutuma iratu ici kana igitarukia makiria cio ni gutaruka cia ndirikani hari kiratu giakwa ngakirathiko ageria gutuzabiria kihano ukona maundu meri kiratu giakinya haha angikorwo no hoti wa kugura kieru hoti wiki atia utume angikorwo we no hoti wiki atia ukite ugure kiki niho hoti hota bururi na ni mundu wothe hari 25% increase ile kinyo 35 tige kinjekirite no na kindu no giako ngitarukana ni ndiciendete na ni TBT ni ndaririkana ni twathia hari handu muthuri watumaga iratu handu kahiga-ini iri ta TBT na ni atutumagira iratu wega no thina riu ni anyitagia muno ningi gakuhinya gakanyiha haya kiki giakwa ndatwara ngero riu giki tutigekira kiraka kingi iki no taiye karo witige hau gikara tari fashion aya Kikuyu ndigocira ni magereire maundu kana tuonete gaga gutiri ritwo inene kuria okia wi iguru muno na ukira kuria kungi na hau ni nyenda kuici uhoro wa kuga akabete ni gutongu ri ukia ni muingi muno uroka muthenya uria kuraheanwo basari ni thongeigua haya tuguka hau thutha kahinda gatari kuraihu tugitume iratu katucite tukurora macio na warie twina David Buthia na Peter Kifuko thiini wa studio turugie ithaa ria thaa igiri no ni tugucokereria